Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia. Wĩ mwega mwĩroreri, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya kũraya na mũciĩ, na nĩ tũkoragwo tũkwendete mũno. Ũmũthĩ nĩ tumaganĩtio nĩ kambuni ya mĩgũnda ĩrĩa ĩtagwo AMG Realtors, mũrata waku wa hakuhĩ wa wĩigithia. Na o ta mũtugo, ndikoragwo ndĩ wika, ndĩna mũgeni ũcerete gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwanake mũrũngarũ, nĩ mwĩrĩga kuona mũndũ wĩna njarũmi, wĩna kanjarũmi, mũndũ ũratheka mũno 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 mũno. Karibu sana, ndĩrenda ũtwĩre atĩa? Thengiũ mũno Njambi, he marĩtwa njĩtagwo Joseph Kariũki wa Mwangi na ndĩna gĩkeno mũno gũkorwo haha studio-inĩ yanyu na nĩ nyendete Jesu nĩ kũhonokia. Oh, wow. Ĩĩ. Ũthiaga kanitha ĩrĩkũ? Niĩ ngoragwo Catholic Church kũrĩa Divine Mercy ĩkoragwo Kenyatta Road. Ĩĩ. Ah, good. Koguo he hĩndĩ ũngĩahĩtanirie maathani ũguo ũtuĩke batha? Ĩĩ, na andũ aingĩ matũraga manjũrĩtie nĩkĩ gĩatũmire ndigatuĩke father, but it's a story for another day. Nĩ ngamũrehera interview ĩyo. Nĩ ũgoka gũthĩra kĩrĩa gĩakũrutire wega-inĩ wa mwathani. Ndĩrĩ wega-inĩ wa mwathani no nĩ ndĩraserve in other sectors. Ĩĩ. In other sectors. Ĩĩ. Karibu sana Joseph. Thank you. Nĩ twakena nĩ gũkorwo nawe gũkũ na nĩ wathĩki waku. Thank you. Niĩ nĩgetha ũke gũkũ tabarĩra-inĩ ĩno rĩ, nĩ tondũ nĩ njiguĩte tũmĩcene Njũkĩ Mũgũngairwa akanjĩra atĩ we nĩ ũcerangĩte mũno. Ũthiĩte mabũrũri maigana? We ngwĩciria thiĩte mabũrũri over 20. Africa nĩ thiĩte, Rũraya nĩ thiĩte, America nĩ thiĩte, Asia, continent ĩyo ya Asia ũguo. Koguo nĩ thiangĩte na ngakenerera Ngai nĩ ũndũ wa gũthiĩ. Nĩ ũramenya mũndũ eragwo ũtaceraga eciragia nyina nĩwe. Ĩĩ. Rĩu we rĩ, ũceraga nĩ ũndũ wa leisure kana ũthiaga wĩra kana ũceraga nĩkĩ? Okay, kũngĩ no mawĩra, kũngĩ nĩ leisure, kũngĩ ngathiĩ ta tourist, kũngĩ no ma missions maya ma gĩkanitha, ũgathiĩ ũgetwo conference ũthiĩ ũkahunjie. Wa mbere nĩ ngũtuĩka mũgathoreki, anga agathoreki nĩo maracera. Wa kerĩ nĩ ngũka kwanyu gĩthumo. Nĩ ndakũigua. Kĩarĩ tokorwo nĩ maragũthikĩrĩria. Kĩarĩ awanjanĩtie. Rĩu twĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mabũrũri maya rĩ, ta tũgwetere manini ũguo tũmenye nĩ marĩkũ. Okay. Ndanathiĩ France, ndanathiĩ Canada, USA, ndanathiĩ of course South Africa, Dubai, nĩ ngoretwo Botswana, nĩ ngoretwo Morocco, nĩ thiĩte of course Uganda, Tanzania, nĩ thiĩte Ethiopia, nĩ ngoretwo Malawi na ngakorwo icio ingĩ nĩ ta ndĩrariganĩrwo no ciĩho nginya Rwanda. Ĩĩ. Ũthiĩte maingĩ nginya mamwe nĩ marariganĩra. Nginya mamwe nĩ marariganĩra. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa mabũrũri maya mothe ũthiĩte rĩ, nĩ kũ gwagũkenirie mũno? Kũrĩa kwangenirie mũno, of course nĩ kũingĩ, o bũrũri nĩ ũkoragwo na ũndũ wake special, no ndĩrenda kũririkana mũno Canada tondũ Canada nĩ bũrũri mũthaka mũno. Onakorwo kwĩna kũndũ ndanona kũndũ gũkuhĩrĩirie kũhana ta matu-inĩ, nĩ handũ hetagwo Butchart Gardens. Ciahanaga ta gũkũ Bamburi kũrĩa kwarĩ na limestone, arabu marĩkia kũ manufacture limestone rĩ, gũgĩtigwo gũkĩhana gĩkware o ũguo. Rĩu mwene area ĩyo ĩ, arĩ mũthuri na ndagĩte anake, rĩu atigĩire airĩtu ake. Rĩu airĩtu ake ta ana ũguo rĩ, matigĩrwo kĩmũgũnda kĩu makĩ decide nĩ megwĩkĩra mahũa. Ndĩrakwĩra area ĩyo nĩ thaka. Ũngĩthiĩ ũrona mahũa ũtarĩ wona, rangi ciothe, arabu ndiũĩ kĩrĩa mekĩraga mahũa macio tondũ nĩ kũndũ kũnene ona ndũngĩthiĩ na magũrũ na yani ũthiũrũrũke, it's a very big piece of land na guothe no mahũa macanũkĩte wega. To gũthakara tu gwiki, andũ a kũu ĩ nĩ andũ ega in terms of ũrĩa ndonire. One, atumia kũu nĩ mehotanĩire, ti ta gũkũ atĩ rĩu ũrĩa wonaga atĩ rĩu andũ mara fight for space anga ndũ. Kũu ũrona nginya ma CEO anene anene Anga nĩ metĩkĩrĩtie, yani atumia nĩ mamĩkĩte very big strides, tondũ ta kũu nĩ ũkuona ona andũ mareterera, ta twarĩ mũcemanio tũreterera kũigua keynote address speaker arĩ mũtumia warĩ in charge of SHA, ĩkoragwo one of the biggest cosmetics manufacturing company. No ũkona ũrĩa andũ maramakua very seriously. Arabu ũndũ ũrĩa rĩu wangenirie mũno mũno, tiga rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ ũndũ ũcio wa andũ aya nĩ andũ a gũcokia ngatho. Rĩmwe twathiaga tũkarĩa kĩndũ kĩhana ta mũcere wa ndengũ, of course kwĩna kanyama ka ngũkũ hau, irio yani ũraigua ti irio njega, no rĩu ũraigua makĩaria marauga ũrĩa irio icio ciĩ njega, gũcokia ngatho. Wamarora nginya ũrĩa mekĩrĩte, as in ũkoroku ũyũ tuonaga atĩ mũndũ arenda ũkoroku, ũrenda kila kitu for you rĩ, kũu andũ maigananĩtio in terms of ona ndũngĩthiĩ kwa mũndũ ũiye, tondũ nyũmba ciothe cigananĩtio, andũ aingĩ maigĩtwo middle class. Koguo ũgakora okorwo nĩ nyũmba Ndũrĩ na thuti wa kĩrĩa ũcio ũngĩ. Tondũ na woka gwakwa nĩkĩ kĩu ũngĩiya? Na nĩ Twĩna tũigananire. TV, twĩna fridge, icio nĩ basic commodities. Nginya maskini wa maskini nyũmba ĩthondeketwo ũguo, no mũtũrĩre kũu nĩ very expensive, maica mao me igũrũ mũno. Rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩ wangenirie mũno about them, tondũ kĩrĩa maroraga mũno na kana andũ acio twakĩ interactaga nao rĩ, andũ othe matikĩhananaga rĩ, nĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ they have gone out of just these material things. Ti ta ithuĩ ũrĩa tũkoragwo atĩ rĩngĩ ũrakora you just working for money. Atĩ rĩu njũkĩte show ĩno, the first question ndĩrakũria, ũkũndĩha atĩa? Nĩwona ũguo nĩguo hau nĩho tũrĩ. No for them, mbeca mbere, nĩkĩ ngũheo, nĩkĩ ngũ benefit? Ona mũndũ ingĩra ũtongoria ndĩrenda kwanza njĩke atĩa, nyambe ndĩiyĩre. Kũu gũtirĩ kĩ ũguo, kũu mareciria in terms of nĩ atĩa nga make a difference, nĩ atĩa nga make a difference. Ũngĩigua nginya arimũ marauga, ithuĩ we are the most privileged gũkorwo atĩ nĩ ithuĩ tũrahota gũcangĩra kũrehe creativity ciana-inĩ ici, tondũ ciana nĩ mũthithũ. Nĩwona ciana ici nĩcio tũrahota kũci influence. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wamakirie na ũkĩnjenjia nginya hakiri, tondũ ndiĩciragia ũguo, ndeciragia onao nĩ capitalist na bũrũri ũcio wao matiũthũkangĩtie, matingĩtĩkĩra gwĩka ũndũ ũngĩthũkia mazingira. Kaba matũre hau, kaba matũre hau. Na wona ona irio ciao, 95% ya irio ciao ĩkoragwo export, tondũ mabũrũri nginya manja nĩ marenda, tondũ nĩ moĩ okorwo nĩ tĩri ndũchafuĩtwo, okorwo nĩ maĩ matichafuĩtwo. Nĩwona nĩ tondũ they are conservative. O ti ũrĩa atĩ rĩu mũgwĩka kĩndũ, andũ mambĩrĩria gũkua, mwambĩrĩria gũchunguza, mwĩre hey, kumbe nĩ kambuni fulani yaitaganga kĩrũĩ. Acio matirĩ na rũu, acio no nginya machunguze, ma make sure ũndũ ũtanamba kũhĩtũka ũndũ ũyũ nĩ mwagĩrĩru. Bũrũri ũngĩ wangenirie rĩ nĩ Malaysia. Andũ wangenirie tondũ rĩrĩ, Malaysia mbere ĩtaragwo ĩ continent. Asia. Asia. Asia, ĩĩ. Malaysia, kĩrĩa kĩangenirie mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũraririkana 1960s tũkĩrwo atĩ nĩ twamakombeire mbeca, tondũ rĩrĩa twagĩaga wĩyathi ta Kenya rĩ, Malaysia twarĩ mbere yao. Nĩũrakĩmenya ndũgĩkombaga mũndũ ũrĩa wĩ thutha waku. Ndũgĩkomba mũndũ wĩ thĩ waku. Wĩ thĩ waku. Koguo Kenya nĩ yamakombeire, ngwĩciria twamakombeire kĩndũ ta 1 million, maybe right now nĩ kĩndũ ĩngĩkorwo 200 million worth. No imagine hĩndĩ ĩyo twarĩ mbere yao. Niĩ ndĩrakwĩra bũrũri ũcio ũthiĩte na mbere. Ta rĩu ona nĩ ndonire wĩ kũu kwĩna mbathi ĩkoragwo burĩ. Nĩ ũra imagine mbathi mamĩtaga Pink Line, yani mbathi icio cikoragwo warũgama warora ũkarora harĩa igũrũ kwĩna karaini. Rĩu kwĩna okorwo nĩ blue line, ũkamenya ĩyo waingĩra nĩ ũkũrĩha, no pink line rĩ, ũkamenya ĩno nĩ tourist bus ĩgũgũtwara kũrĩa guothe ũrenda na ndũgwĩtio nginya ndururu. Nĩ ũra imagine? Rĩu ngai imagine ko nĩ twakinyĩte o hau twakinyĩrĩire rĩ, imagine tamaka rĩu ona ndĩreciria matatũ cia Gĩthũrai cingĩrĩ burĩ, cingĩrĩ tũhũ. Rĩu gũkũ ko tũrĩ o mbere harĩa bado no mangĩtũkombaga rĩ, ithuĩ nĩ kũmaanisha ta Kenya tũngĩrĩ mbere mũno. Koguo rĩu nĩ maũndũ mahana ũguo. Of course o bũrũri nĩ ũrĩ challenges ciaguo, na Kenya itũ rĩ, ũndũ ũmwe tũtamenyaga, one thing, tondũ ndanathiĩ kũndũ ũgakora andũ, ũndũ ũmwe ũtangenagia mũno na Kenyans rĩ, tũkoragwo andũ nĩ tũthekagĩrĩra andũ mũno nĩ ũndũ wa thĩna. Ta rĩu ndaria kaũndũ funny rĩ, ũgathekerera. Nĩ ũrona, that is our reaction. Kana njũke haha nyambĩrĩrie kũmwĩra, oi, ira ndinarĩa supper, rĩu we handũ ũnjiguĩre tha, ũkambĩrĩria gũtheka. Nayo nĩ Ũkorwo culture very itũ. Judgmental. Ĩĩ, na gũtheka. Kĩndũ yani gũthekerera mũndũ, mũndũ ahana ndarahota kwaria Gĩthũngũ kana ndarahota kwaria Gĩkũyũ, the first reaction nĩ gũtheka. Niĩ nyonete mabũrũri mangĩ ũrakora andũ na Mona wĩna thĩna ndangĩtheka, ĩyo na ti joke. Nĩwona? Na ekũgeria gũkũnyitĩrĩra. Nĩwona? Nĩ ekũgeria nginya gũkũnyitĩrĩra. Ndirikanaga ndĩ New York rĩ, thiĩte kuo rĩ, nda flash kĩoro ĩ, ndonaga maĩ macio magoka igũrũ. Ĩĩ. Magacoka no bado matigũthiĩ thĩ biũ ta ũrĩa tũmenyerete gũkũ atĩ mathiaga o harĩa thĩ nĩho hena maĩ. Rĩu nĩ ndirikanaga ngĩhũrĩra mũndũ wa hoteli oke kĩoro gĩkĩ nĩ gĩthũku. So imagine mũndũ ũcio kĩrenda gũitĩka rĩu ndĩretigĩra ona ndĩretigĩra gũkĩhũthĩra gĩtikae gũ overflow. Mũndũ ũcio okire akĩrora akĩmenya no ma ndĩrakwĩra nĩ kũndarĩrio wega ĩ maĩ mao mekaga ũguo rĩngĩ gũ keep smell anga gũ keep no ũtheru nĩwona ningĩ mena maĩ maingĩ mena maria manene manene koguo maĩ kwao ti thĩna koguo no ma afford ũguo nĩ ũndũ wa hygiene no warora mũndũ ũyũ ndaragũthekerera ona realize nĩ ũrimũ wĩnaguo rĩ ndangĩgũthekerera ũyũ kwanza nĩ mũthũngũ we wĩ mũnyeuthi no nĩ ũrona at least onokorwo no tũkĩragwo nĩ marĩ na racism ĩyo na no ĩkoragwo kuo magĩthaka thĩ rĩ ũguo kĩndũ kĩmwe ingiuga Kenya tũkoragwo nakĩo kĩega mũno tamaka nĩ tũrĩ customer care njega gũkũ atĩ ũthiaga handũ hoteli ũgathambio moko ai kũrĩa wonagio harĩa mũberethi ũrĩ ũthiĩ ũgethambe na rĩngĩ ona ti maĩ mahiũ nĩwona at least kwĩna maũndũ twagĩrĩirwo ithuĩ tũka appreciate tũgetĩĩra tamaka ũgũthiĩ mabũrũri maingĩ ona ndanaigua andũ magĩkwĩra ona ti a Kenya magakwĩra Kenya kwĩ customer service njega. Ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe Zanzibar twarĩ mũkawa mũnene we arabu ndwarĩ na maĩ mahiũ rĩu niĩ ndimenyerete ndiendete tũmaĩ tũhehu Ii, rĩu niĩ ngĩmahũrĩra. That makes two of us. Niĩ maĩ mahehu ona mũngĩndĩ. Kaba mũrarie, kaba mũrarie. Ndona. Ii, ii. Maume kaheho, ĩ mũtikũ. Tamaka. Rĩu ĩni kĩũndũ kĩu ũkambĩrĩria kũhũma kana kwĩhitha ũrarũga ũguo wĩ mwena ũrĩa ũgate ũgaspend ndagĩka nyingĩ. Imagine tondũ rĩu nĩ kũrĩra maĩ ũranyita. Rĩu niĩ ndirikanaga ũrahũra thimũ ũkamera hey, gũkũ gũtirĩ maĩ anga kĩ ah, nderirwo nĩ mũndũ samahani tumepungukiwa nĩũranyita na bado ndiacotirwo ndĩrakwĩra ndaikarire thikũ iria ndaikarire kũu matarĩ maracoti nginya ngarigagwo atĩ na gũkũ Kenya ona hoteli nini ĩni rĩu tokorwo nĩ mamenyaga nĩ thĩna wa kĩrĩa cross board no arĩa makĩrĩ kuo nĩ makĩrĩtwo ũguo nao samahani tuwie radhi tumepungukiwa no rĩu Kenya rĩ ona wathiĩ ona three star rĩ ũkwaria ũguo mũtũngane na mũndũ ũrathiĩ gũthondeka nĩwona koguo ũndũ ũcio nĩ twagĩrĩirwo gwĩka atĩa au nĩ ndamenyerire rĩu na nĩguo kwagĩaga heho rũcinĩ we niĩ ndĩrakwĩra ona ndamerire ona mũtingĩhiũhĩria mũndehere na kĩraĩ makarigwo nĩ ndũ ĩyo ũrarĩrĩria we haha gũkũ gũtwĩ na bathtub gũkũ tũtirĩ na iraĩ no nĩwona korwo nĩ Kenya I know Kenyans are very innovative nĩ mangĩarehire nginya na kĩraĩ which is better ndingĩatindire ngĩthiĩ gũ complain kũu nja koguo Kenya tũmenye customer care twĩ sawa arabu nginya andũ arĩa othe makoragwo makĩrirĩria gũthiĩ mabũrũri mangĩ rĩ mamenye atĩrĩrĩ east or west home is the best gũkũ tuga tiga no mũkoroko ũyũ atĩ niĩ ndĩrenda ndaingĩra mwanjagũra MCA first motivation nĩ ũrĩa ngũ grab kila kitu niĩ mũtumia wakwa ciana ciakwa I think that is a bad culture tũkoragwo nayo no tũngĩciria atĩ tũkorwo ithuothe kana mbeca okorwo nĩ basarĩ cithiire arĩa needy okorwo nĩ barabara cithondekwo ta maka ithuothe mbeca icio no citũigane na no tũikare wega gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ gũkoragwo atĩ nĩ kũrarĩra arararĩra no rĩu nĩ ũndũ wa mũkoroko ndĩrenda kũingĩra ngaklabu tama nona me igũrũ mũno na thĩ mũno rĩu rĩ twambe tũhũmũke oro hanini ndagĩka igĩrĩ tu nĩtũgũcokereria ndũgathiĩ kũraihu tumagarĩtio nĩ AMG Realtors. Ta hũra mbica nyũmba ya bedroom ithatũ ya mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi mirioni 7.5 ĩtuĩkĩte yaku. Mwago ũyũ wothe nĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mwaka kĩa Bamba Nyumba na AMG. Ĩ hihi ũrabatara gwĩka atĩa? Ah, nĩ wega mũno wanja na gaturu nĩ raithi mũno wona wahũthĩra ciringi 100,000 kwĩ properties cia AMG Realtors whether nĩ Juja kana Naikuru. na Nanyuki na kũngĩ kũingĩ, automatically ũraingĩra kwĩ draw ya Bamba Nyumba na AMG Realtors. Wona weka ũguo, ũragĩa na mweke wa kwĩhotanĩra weekly gift vouchers worth $300, oho brot ya 50 by 100 o mweri. Na mũico mũico, reke ndĩmwĩre, this is the grand prize: nyũmba ya 3 bedrooms ya mũigana wa 7.5 million Kenya shillings mwena wa Loldaiga Gates, Nanyuki. Ndũkanareke njiarwa ciaku ikoragia warĩ kũ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra icunjĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Aranĩria na AMG Realtors kũhetũkĩra namba 0796 888 555 kana ũmarore nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria. O rĩngĩ nĩ twacokereria twĩna Joseph gũkũ studio, tũthiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mabũrũri maya wa mothe wanathiĩ, he kũndũ ũrĩ wathiĩ kĩũndũ gĩgekĩka kana ũkona ũndũ ũkaigua wĩ stupid, ũkarigwo, "Ngai, ndĩ karimũ atĩa?" Ya, ngwĩciria bado no New York, America. Rĩu tiga example ĩyo ya kĩoro rĩ, ithuĩ ũrĩa tũmenyerete gũkĩrania na ngari rĩ, ta ririkana harĩa Tom Mboya ũrĩa andũ mang'ang'anaga na rĩngĩ nĩ ihinda rĩa ngari kũhĩtũka. Rĩu ndatwarĩte ujuaji ũcio kũu, nĩũrona, na gũkũ nĩ kũndũ andũ mabuataga maceria mũno, nĩwona. Rĩu niĩ rĩ, ndĩrathiĩ kũng'ang'ana na ngari gũkĩra ĩ ũrĩa tũmenyerete atĩ ta mũtugo gũkũ Kenya, atĩ nĩ ũrang'ang'ana, nĩ ũrathiĩ gũkĩrania na atĩ nĩ cigweterera na rĩngĩ citiambĩrĩirie. We ndonire ngari cia huti, andũ acio othe makĩrũgamia ngari makĩndora ngĩkĩra bara. He ndaiguire ndĩ mũ stupid mũno nginya ngĩ-realize kweli gũkũ nĩ tũhinyagĩrĩria ndereba. Athii a magũrũ nĩ mahinyagĩrĩria ndereba, tondũ rĩrĩ, tũtuaga nĩo mena right of way. Ũgakora nĩ ũrakĩra na we ndũrarora traffic light ũmenye nĩ ngari yagĩrĩirwo kũhĩtũka ĩ kana nĩwe. Harĩa ta Tom Mboya nĩ wonaga ũrĩa andũ mang'ang'anaga na mbathi cirang'ang'ana gũthiĩ. Rĩu mbathi ĩyo ndĩngĩkũgũtha, tondũ rĩu ona ndĩngĩthiĩ kũnene, kwĩna jam. Ndereba nĩ arakuona. Imagine rĩu tũgatũma onao ma slow down meterere andũ mathire, na nĩ ihinda rĩao. No rĩu kũrĩa he harĩa habatiĩ gũkĩrĩrwo bara, he harĩa ũbatiĩ. Exactly, na arabu we watwarĩte ũtomboya. Ĩ, ũ Kenya. Na reke njuge atĩrĩrĩ, ona ndereba nao no mekaga mahĩtia, tondũ nao nĩ mang'ang'anaga, matirarũgamĩra mũndũ kĩ zebra crossing-inĩ. Koguo no ga culture tũkoragwo tũnyitĩte, both ndereba na ithuĩ ithuothe twĩna behavior ĩtarĩ njega. Rĩu niĩ kũu nĩkuo rĩu marũgamirie othe, makĩhut, makĩndora, nderoreirwo ũguo, ndabirire ndĩ very stupid thabarĩ ĩyo ya gũkĩra. Ona korwo nĩ noĩ nĩ ingĩacokire o thutha o kũrĩa ndarĩ, ndũgame ndĩmere gĩthiĩi, nĩũranyita? Ĩĩ, rĩu ũgakora nĩ maũndũ mahana ũguo. Rĩu rĩ, out of your experiences, no nyende wa mbere ũre kamera ĩno ũgeithie andũ matiganĩte, ũtũme ngeithi, tuma salams, tuma salams kũrĩ andũ a diaspora, andũ a gũkũ. Ĩĩ. Ah, thank you mũno eroriri. O toguo mwaigua, ndĩretwo Joseph Kariũki. No nyende gũtũma salamu ciakwa kũrĩ my mother, my dad nĩ apacire. Ndĩrageithia family yakwa, my brother, my sister ũrĩa ũkoragwo kũrĩa America, nĩ ndĩmwendete mũno, my son Miles Guare, my daughter Lerato Wanjikũ, ndĩmwendete mũno, na ngatũmĩra family itũ in general, arĩa me diaspora, arĩa me gũkũ, arĩa mani hostĩte. Ndĩraririkana ũmwe wĩtagwo Paulette, rĩrĩa ndarĩ Dubai nĩwe wani hostaga, koguo mageithio othe, my uncles, my aunties, salamu kwenu, andũ arĩa othe tũgũikaranagia nao, my neighbors, my friends, my colleagues, nĩ ndamũgeithia na njĩra ya mwanya. Ndaigua ndĩ ta Mũmaruya, nĩ ndagweta andũ othe. Atĩrĩrĩ, watigia kũgweta cibũ wa itũũra rĩanyu. Imagine, no cibũ. Gaku nĩ kanene. Ĩĩ, karisti kau nĩ kanene we, kamwanya ta gaka ti koneki. Rĩu wona rĩ, nĩ ũrehe andũ othe. Watigĩrĩria hatirĩ mũndũ watigithia. Ĩĩ, headman onake nĩ ageithĩke hau, village elder. Rũciũ ndirenda akandehera thĩna ngĩthiĩ gũtwara kĩci. Wathiĩ gĩcagi. Ĩĩ. Akũria rĩu we ũrathire na ndũnangeithia. Ndĩraria na andũ a Inooro atĩa na ndinamo mention? Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrorete kũrĩkĩrĩria, he bũrũri wanerirĩria gũthiĩ, bucket list, ũtathiĩte? Rĩu niĩ nĩ ndĩ bũrũri ndũrandĩrĩirie gũthiĩ na ndirĩ ndaũthiĩ, na nĩ njugaga niĩ Mwathani anjiga muoyo, mũthenya ũmwe nĩ ngĩtwara kuo, no korwo ndĩ holiday ya thikũ 80. Nĩ njugaga no nginya ngathiĩ Jamaica. By the way, I really love going to Jamaica. Malenge na Malanga. No he bũrũri wĩrirĩirie? Ĩĩ, nĩ ndĩrirĩirie gũthiĩ Ngeretha, ndirĩ ndathiĩ kũu, na njiguaga nĩ kũndũ kwĩna a lot of history, kwĩna story nyingĩ. Njiguaga bathi system yao nĩ njega, yani nĩ perfect, nĩ almost perfect, ona ndũgũbatara kũria mũndũ. Rĩu kũringana na story cia ngoragwo ngĩigua rĩ, ona stage coach ya gũkũ rĩrĩa yambĩrĩirie KBS manga mamboroete from there rĩ, no nyende gũthiĩ ona niĩ nyone bũrũri ũcio ũrĩa ũhana, ndĩyonere at least, tondũ ũcio noguo bucket list and so many others, gũkũ ma holiday destinations toguo wauga, Germany, anga ona Germany no njiguaga nĩ bũrũri mũthiu na mbere mũno. Ũguo ũguo, basically nĩ ũguo ingiuga icio igĩrĩ. Nĩ wakena nĩ gũcera gũkũ gwitũ? Ngenete mũno gũkorwo studio-inĩ cianyu, na ngauga mũrĩ andũ atana mũno. Ona ithuĩ nĩ twakena nĩ gũkorwo nawe, na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra na ũkorwo wĩ mũndũ mwathĩki mũno na ũgetĩkĩra gũtũhe kanya in your tight schedule. Twagũcokeria ngatho na nĩ twakena. Karibu. Ũguo gwĩtagwo gwa kũraya na mũciĩ, na rĩrĩa ũgathiĩ Ngeretha ningĩ ũgacoka o haha ũke ũtũhe kĩ ndeto cia Ngeretha. Icio nĩ mũgakinyĩrio, na eroreri nĩ mũgakinyĩrio icio. Rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũtanatiriha, gũkũ kwa AMG Realtors, AMG nĩo makoragwo matumagarĩtie kũrĩa Inooro tabarĩra-inĩ ya kũraya na mũciĩ. Nĩ mekũndũmĩte na kĩheo gĩa gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka cũinĩ ĩno na kũheana karũgano gaku, na nĩ twakena. Thank you. Koguo wamũkĩre kĩheo gĩkĩ kuma Thank kwĩ you. AMG. Hau nĩho twatirihĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ, nginyagia kiumia gĩũkĩte, bye. Kũraya na mũciĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors nĩ mũruna waku wa ũigithia.